Thutha wa kwaga gũkinya mbere ya EACC mũthenya wa kana kiumia gĩthiru ũrĩa erĩgĩrĩirwo, ũmũthĩ Kabura nĩakinyĩte rũhonge-inĩ rũu. Kabura akinyire wabici-inĩ icio thaa ithano ĩtigĩtie ndagĩka ikũmi cia rũcinĩ arũmanĩrĩre na wakiri wake Dennis Mosota. Kabura arakuruhania ũrĩa warĩ minista wa wathani wa matũũra Anne Waigũrũ na ungumania rũhonge-inĩ rwa NYS akiuga erĩ nĩ magunĩkire hanene na mũbango ũcio, ũndũ ũrĩa Waigũrũ athiĩte na mbere kũregana naguo akiuga ndoĩ na ndarĩ acemania na Kabura. Waigũrũ arandĩkithirie riboti na EACC mũthenya wa ira thutha wa ũthuthuria wake kwanjĩrĩrio werũ. Waigũrũ arakinyĩte wabici-inĩ cia EACC thaa ithano cia rũcinĩ na arauma thaa igĩrĩ na nuthu cia hwaĩ-inĩ thutha wa gũthuthurio gwa mathaa ikũmi. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Wairegi.